kuma ririgana last week anga kahoma ni gagutengeririe kidogo kadengeririe mbura ni ya guciria nganirera no ndaricokire riu muthi ndi mwega no hindi we ngitingia kihotire gutarana nga ingiendirio hu gitaro ona wale wa gutarwo na kuria nyumire no kwega na njitagwo Aunty Trufena andu no makinumirire nenda-ini ya Facebook na TikTok na ni mwageithio muno ni my daughter ena birthday umuthi the birthday girl twako twamuicithiria birthday ithaa riu ringi etagwo Shalom Jerry na ni muhuri mufira njorua wa football no timu yake ni ya Liverpool na ni yakwe koragwo ri ya Arsenal no ru ndituiguanaga uguo tukihana ona tiwega inyuothe mwakorwo muranyita kindu kimwe baru ehenda diversity ani athekagirira muno Arsenal yahotwo no atikire na thina ngauga ni mambo ya dunia Arsenal yahotwo tumithekagirira turi aingi koguo towe wika no mundu wothe nake supportaga Arsenal ni andu makorwo mari very resilient ni andu moe kumiriria maundu na mathina nikio Gwitiria nyumagiriria very resilient ndakeigua turi mbere riu ri tukiingira thiini wa ciuria muthenya wa muthi na ciuria ni nyingi no njuga kuringana na mahinda tugucokeria tukuhota kuringana na mahinda maria tukiri namo reke twambiririe na giki kia uyu rauga atiriri Aunty Trufena I have been dating a lady who is about 19 years now. Na huyu she has been cheating on me na vijana. Na yeye ndiye anawakatia. Nikimuuliza mbona ana cheat, akasema she will change. Tukaendelea na mapenzi. Sasa nimeona kwa simu yake akikatia boy mwingine. Na huyo boy alimkataa. Nikakasirika sana. Akaniambia ananipenda na huwa anapost picha zangu TikTok na Facebook. Na ananiuliza mbona mimi simpost, inaniudhi sana. Aunty, hapa kuna relationship kweli? Tugicoke na tugambiriria na kiu kia mwico ri hakuna tondu riri tondu riri ru ndimutaririe support answer yako mwiritu uyu ri already ri ni aramucheat na nake na noigua ni mwiritu mucanuku tondu noigua niwe urakatia no arahitia nake niwe uramahe mistari akimeraga uri angithie kwa mweri na acoke ndu wao riu angikono uramoria ri ni kuonania mwiritu uyu na noigua ti umwe ona noigua hari ungioriria kirega ona ucio waregire ni wega tondu hindi wingi ndaugiria anake matigakatiagirwo ni iritu mundu eyumie ta mundu rume riu koguo ri haha hatiri na relationship na ona ngiuga ni agucenjia no wage gucenjia na nigwenda kwira andu aya mari dating o date kana ukahikia kiria urona okorwo mundu ucio ni murevi ucio no we ukahikia okorwo mundu uyu ni aragucheat ucio no we ukahikira koguo hatiri ati undu ugacenjia ingiuga atiriri relationship ino ri abe hihi marie na mwanake uyu ri adecide maundu meri okorwo ni aguikarania na muiritu uyu eharirie kubitreo kana to be cheated on no korwo ni agutigana relationship ni akuigua ruo o hindi yo no ni agucoka atige undu uri ungi naguo hau na ni haroneka ta hari na red flag ni hau uhoro wa mbica tondu riu ni uga atiriri ati atindagia mwanake uyu nenda-ini na uhoro uyu wa gwikira endwa Facebook no wega na ni wega muno gwikira na ni ndirarega andu ni mekirane no ngirora kaingiri aya matindaga magikirana muri hoteli-ini mugekira mugithie na hau njira-ini mugekira mwigicagi gia kwanyu mugekira riu mukiria ona mbere ya muri mwamba kuhura irio mbica mwikire mbica icio nyingi cirekirwo nenda-ini ri ni kuonania atiriri hena insecurity thiini wa relationship ino koguo ni murenda kwi validate kana he mundu urehithira uria ungi na ningi he mundu uraskia uria ungi ikumakia yangi akamamakia imakania uyu ni wakwa mwehererei ugekira ruthingo na gupost ugagetinda ugipost wendo wa maona ndurabatara gutinda ugipostwo gukiire gutukire
thaa thita na hwaini wendo wa ma ukoragwo wi murimire tondu ndukoragwo na insecurity koguo na nduonaga thaa cia gutwara mundu nenda-ini urakimutwara wake ne ngoro-ini yaku na ni ndirauga go post ni kuru andu ni mapostane no ru no akiona ru ona kiuria ta gikiri uyu aramu post no waigua no uramuheni kana no uramu cheat tungikihudira ruga ya youth koguo ri relationship ino ingiuga ndiriho tondu mwanake uyu ni aragayanwo na thii na mbere ni akugayanwo ndagayanitwo mwiritu ni aguthii na mbere na kuria andu angi haya Egano jide. Egano. Adidruvena. I'm 21 years. Aruga ena miaka 21 he muiretu maramenyanite na makajia guthondeka ndogo uguo no akauga riria amenyire ni arika rimwe na muiretu uyu ri kiundu kiu gikimuput off no riu kira mumakia ni riri nyina wa muiretu uyu ni akoretwo akimuhurira thimu kumuria aregire mwari wake niki riu akauga mimi huyu ni age mate wangu na nasikia tu ni mlenge sitaki mtu age mate wangu nisaidie ona gutuka ndanagitwira kana arenda mukuru kumukira kana arenda munini no ndreciria atiriri hihi arenda munini kumukira gitumi kia relationship eno gukorwo ni abreakire ri tikiiganu tondu no age na age ri muyitu uti ati akiri mukuru na ndakire munini muno mari age mate nigenda kwira mwanake wa atiriri andu age mate ri they date ne makoragwo makidate na makahikania na ningi kira tuma hihi nyina muiritu uyu ahurire mwanake uyu thimuri no ko muiritu uyu aregwo ri kana ateo ri ni ageire na stress nyingi muno hihi nyina agikiona mwari akirira agikimuria niki kirakuriria agikiwa ni ngania riu nake tondu no nyina mwega ri kana hihi makire na relationship njega na mwari ri riu agikiuria niki akirwo hihi arandegire ni undu wa age koguo nikio nyina areka atia aramwonera no ningenda kwira mwanake agikorwo ndaraigua akenda muiritu wendo nduringanagirirwo na gugitwika ati ngoro ni muthungu iriaga kirie kwenda ruko oguo ri angikonda ramwenda mbere ndaya ona hatari undu wa age atigane nake na ndagecirie hihi aramurega ni undu wa age to ko ni ngoro yake muregete no we agacoka ageciria hihi ni undu wa age no kaingi age andu maiganaine no maigire kihiko-ini ona miaka itakirite miaka yakireta ndatu na kuuri acio niega no na ningire mwanake onoko hari undu uria araigua ndari na wendo wa muiritu no ageciria ni age koguo ambe atigane nake ethikiririe ngoro yake irie kirie kwenda tondu ngoro kwiragwo ni muthungu Huyu nake na kiuria gake ni gikuhe muno auntie niulize kwa nini ukimit dem for the first time mkianza kudate anasema aokolewe ama ni save na do unakutananga na kina nani ewe kwa gwacemanagia na ile tumeciragia we ni ATM unakutana na kina nani ole wacemania nake wetigani ni save na so mbili urgently babu onaga ta bengi riu ri guciria ngano no gukigwira kundu kuru kana hugururu-ini kana nake hii present agata mundu wina kanyamu no riu ni maroka mage present ndiramuririe horo wa mistari muracemania muratwarana na muiritu guku muradate haha murabata gwo Uhuru Park wona building inene ukahenia muiritu uyu no building ni ya mama witu muiritu cio kwa huitia mbeca niki tondu no akigwo ni utoko rio hana kana kamera mimi natafutua job kwa UN naanza kesho ni kana kamwira ona hena ke deal kuna deal na goja ivane tu cio ginya gwetie mbeca nona koguo ri mutumi wa kiuria gikiri hihi agithie kuria iretu ri ageikia mistari ri ameraga atia to kwa kimeraga maundu maingi agikimeraga ehe ona guka ri guka brother yake ri niwe mwene hoteli na ruko go presentation yake no ko niwe tumaga aire tumeke atia mamutie mbeca athia tuite governor wa Central Bank eni ona no igweru akiambiriria kuga ehe ona cio koragwo hau TV ni tuwe ne nie nona ruko go ri na nikio taugire atiri oko ni mistari ri tumeki mistari kana andu mameki mistari in a sense tugithii kuga na kuga ati wendagia gold na urathi urauga wendagia gold na hindi
yo ona turakuonana haha wena toindo ukuite uguo rera andu magure na he muiritu ungi wakatiirwo uru muno tondu cia mwirire uria mari atongu na akimera ati nyina ona akuire na ndege yaguire na ndege no ru mundu ragithii na ndege ni gukionania ni andu mena toindo tondu akiugaga ni business woman no muiritu ucio gucunguza akorire nyina ri ona arwarire agikua gutire handu athire na ndege koguo mistari ni mataga mwanake uyu ni acenjie njira yake ya mistari no koni agutiga ku attract airetu marenda gutuika marenda kumutua kwa jahazi kuringana hihi no ria represent ambia geturo service na kakiru ndio mwanake munini urecaria niko chini kwanza na wewe aya reka tucoke tutanathie bureki urauga atiriri arekirie cukuru ndece ni muiretu arekirie cukuru mwaka wa 2022 no grade ire ageire ri akauga onake ni ambu disappointed na kind of lost hope after goikaikara ri akiona kawira agicoka agicenjia akiona wira ungi ararihwo wegega wa supermarket akauga ruwe agenda ambe athukume nigetha egire na tubesha angihota gwibundithia short course no akauga ruwe na stress kwa sababu marafiki wangu wameanza kunihepa juu wanasema ningesoma kwanza badala ya kufanya kazi kwanza. Sasa niko na stress na najipata nimeanza kujichukia na kujiona mimi ni bure. Anti help. Mwiritu ndukemene ndakagerie kwimena ni tondu nwaigua no ni hari agithomo giake giakinyire no ni mwiritu mwega muno tondu auma cukuru athiria ecaririe nigetha onganiririe tubesha athi athome kothi no ni hakiri andu angi metagwo bullies na bully ri ni ageragia muno gugucokia thi na hingo ciothe ungigia na bully ucio arakubully tondu ona akenda kinyanire uguo arenda ururia araigua ngoro-ini ona we uigue na njira nene muno ya kwigiririria he bully ni guikara we strong maitho-ini make akwira ndwagiriire ukamwira uranjira uguo nigetha we uru no nie ngoro-ini yakwa ni njui ni njagiriire mwiritu athio na mbere na guthukuma na ningi emenyerie kwiyenda auge ono korwo ni ndiathomire ono korwo no mbeca ndiracaria cia college ni ni njagiriire I am amazing I'm wonderful and I am good enough nigetha athia cemania na arata aya maramubuli ati tondu ni arendia supermarket ri akaririkana we ni erire kaundu kega muno era we ni muiganu na hote kuma stand koguo athio na mbere na kwiyenda na kwiyenda amenye yo ni responsibility ya nene ili egotuma overcome low self esteem tondu na low self esteem na hihi ire acarie arata angi maramu appreciate atigane na arata maramu cokia thi atigane na arata maraiguithia ngoro yake ruo na ningi amenye kiria kuhe ngoro yake tio yage matu na ku omothe agekira ngoro acigo ciagirirwo ni uigue gutuguku ciumire gutukuriku guku kungi koguo atige kuya every crap arerwo ni arata ake agaikia ngoro-ini amenye ngoro yake ihana gold na ni abataire kumihe ciugo njega na a limit time iria ena arata aya maramucokia thi acaria arata angi aria maramucokia iguru nigetha atige kwimena yes positive friends thengi muno Aunty Trufe na reke twambe tuikirie ni tugucokereria thutha wa ndagika ta igiri uguo ciuria no nyingi no tuguthi na mbere gucokia kuringana na ndagika iria tutigitie thaa 11 riu ina ndagika 35 Chunga maisha dereva na petals. We, Gabo! Inu ya ndereva no atume okinye your destination in peace kana in pieces. Atia. Doigawe mugima kana we tuchuje. Tusherere Kiambu Petans Plaza, Keno, Muranga, Kagema, Kangare, Kagio, Karatina, Embu, Shuka, Ngobo, Makutano, Maua na Kogekuigi. Vimone 0721 328383 kana 0705 Website ne www.petansdrivingschool.co.ke na Facebook ne Petans Driving School and Computer College -Kenya.
1 2 3 4 5 Wajeni abotige 6 7 kareki uratara nyanya imwe Nitathie hathara ya ciringi 67 ni sore ni uihe uri ungeigithia mbeca ciaku na nduthi hathara atia Free Bank to M-Pesa na Airtel Money Transfers na I&M Bank gutuma mbeca kuma bengi ya I&M yaku kwi namba o yothe gutire marihi ni sare iraria mundu kiombe no riu ni andu aria mena biashara otawe icio ni ndeto njega muno riu getige gutara hathara na wajie gutara faida na I&M Bank guko I&M Bank ni tuyati o ciringi ni ratara Bank to M-Pesa na Airtel Money ni sare iraria andu kiombe no riu ni ronekana ginya kuri andu mena biashara ciao download I&M app higura account na uige mbeca ciaku hau ni sare kabisa. T's and C's apply. I&M Bank on your side. Aya, ponyoka. Thimo tugire no mwaga tuke tuanena tukiuma brand new phone Neon Smarter. Oh yes. Umagwa ponyoka. Na tutigweterera ringi. Reke twambe tuneane thimu. Tumineane. Uri ora ponyoka na thimu jero brand new. Etago Samuel namba yake ni 0115 karigia na 62. Ucio ni ora ponyoka na Neon smartphone. Jero ya waga. Aliwekelea mbao yake. Agora thimu kibao. Yes. Na tugire highest bidder. Ndiye anaenda na simu. Samuel the highest bidder. Abaya thimu 0115 ekarigia na 62. Thimu jero ya waga Neon Smarter. Brand new. Yako kumagwa ponyoka. Anigwe lido lidikane kuliona Pro Box na eno gathie tariki 17 mweri wa Mei. No wekera bidi yaku na Pro Box urame bidira na ciringi 100 tu. Waigira thimu-ini ukandika SMS ritwa riaku ugatuma kuri SMS ya 23500. SMS ni ya 23500 na SMS yo dolari hiyo kindu iyo ni free. Watuma ritwa riaku kuri SMS ya 23500 rumirira makinya mahuthu ikira bidi yaku ya ciringi 100 we Pro Box ino no ituike yaku tariki 17 mweri wa Mei. Nilio Pro Box yo igakorwo igithie kuma gwa ponyoka ni undu horo makiria ingira thiini wa rurenda rwa www.ponyoka.com. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge tugicokereria na Anti-Trufena. Ndo tuthie twega tugire ciuria tuguthi na mbere tugicokagia kidogo o uria tungihota. Anti-Trufena ha hena kiuria kingi. Arauga atiriri anti my girlfriend of late ukasirika sana nikipost wasichana wengine na pia ananikataza kumpost hata kumtag. Ni nini inaweza kuwa mbaya na yeye na nisipompigia simu yeye hawezi jiambia anipigie. Saidie. Ohoro yo tukuga wa gupostana. Nenda is a serious issue. Kwa hii rika is serious. No no naguo ohoro wa gupostana ri. Ni urarehe thina tondu uraposti niki. Uraposti hi nigetha tondu no igua na mwanake uyu ri ona ti umwe ni iritu aingi. Nigwenda kuga atiriri mbere ya andu mambiririe gupost endwa ao nenda-ini ri na matihikanitie me thiini wa relationship ri mambe matithie hanini marimire wendo wendo ni wendaga kurimirwo gitumi ni riri wona waikia mbica yo thiini wa nenda-ini ni ukuigua kirwa atiriri ati best couple ona kuri angi nao maroka makauga couple goals iyundu ru koguo ri no gera ikima makiri ri no gera ikima makiri na angi makiugaga you are blessed yangaki ru koguo ri nduri na time cia kurimira wendo wendo uraremirwo ni nenda uraremirwo ni TikTok no karemirwo ni Facebook koguo uru gwacoka ugatwika atiriri ati nyue na mutikagia na time yanyu ri ni murahe muno online wira wanyu muingire na discussion yanyu nyingire ni rera uma kuma kuma nenda-ini koguo ningenda kwira mbeũ njĩthĩ atiriri mbere ya mwicirie gupostana ri abai murimire wendo hau niho undu ria wa mageganio ri
mwanake uyu angĩkorwo nĩ araposti airĩtu angĩ rĩ no okorwo nĩkĩo mũirĩtu ũyũ rĩ ararega gũpostwo tondũ nĩ makĩingĩhire ngari nĩ ihũrire nĩ arona nĩ kwĩnyitĩrĩra rĩngĩ cuma rĩu areciria aume na jamu tondu muiritu uyu ri ni arona atiriri angĩkorwo nĩ ũrapostire ng'ania na ng'ania ri ni tigana nani ndukanjĩkĩre list ini tiga kũnjĩkĩra list iyo ngari nĩ njihũru reke nyume na jamu rĩu koguo ri agwĩka ũguo ĩ atigane na airĩtu aya angĩ othe a concentrate na muiritu uyu tondu gutire mundu o ugo tugire gutire mundu ngienda kugayanwo na ningi amenye niki kiratuma muiritu uyu age kumuoera thimu tokoraga ukimuoera thimu riu gutire na communication thini wa relationship ino koguo ni moyane maranirie no mwanake uyu atige kugia na mutugo cie naguo wa gutinda nenda-ini agiposti na no kwara posti nginya iritu atoriti no anti turi hau ha guposti na guposti anari ni ukoraga for example mwanake kana muiritu ni akiri arata kina girlfriend kana na boyfriend no ni akiri arata angi ugakora hihi ringi murata fulani ena kaundu kana ena ta birthday agari post ringi mwanake na post muiritu na birthday ka muiritu ni post mwanake na birthday hari riu now the girlfriend or the boyfriend igatuika rutari bara umupostire niki message ile mwandikeirio na ni njega ukire uria wanyandikiire you know such things koguo ri arenda uge angĩkorwo nĩ ũgũpost friend yaku ena birthday rĩ wewe mwanake wa post muiritu rĩ birthday nĩ understandable ĩyo no post no ciugo iria ũkuga umenyerere muno tondu ndũngĩ post friend yaku na nĩ friend yoguo best ucoka wambĩrĩrie kuga you are my heartbeat na nĩ ũngĩ hwaĩ-inĩ ũramwĩrire nĩ heartbeat yaku Kambura, you unravel the mysteries of my heart twaigua ciugo icio nĩ nditũ rĩu rĩ rĩu ũkona atĩrĩrĩ urio message ino gupostire me posti no umenyerere ndikahat uria ndigakire mihaka na no wega gupost friend yaku na birthday na kuhuthira ciugo njega no ni ciugo citakuhat relationship yaku iria tondu na ringi ono ura postire ti waku ni engaged no ru nona ni wathukia kweli tondu kuria nducoka na guku nduthi kana uthukie gwaku na gwake one guothe tondu ikioneke mwena wa gwake ori uyu no arabatara uge muingi muno na ukorwo wonekana ta wa mutiri uria wataganĩirie njĩra wenda gũkũ na gũkũ haera kĩũria kĩngĩ kĩa ũyũ nĩ mwanake arauga na mĩaka 26 akauga atĩrĩrĩ nĩ meriga gũcemania na mũirĩtu na makianjia guikarania kuga maikaranirie kindu ta mwaka umwe muiritu uyu ri akigea na nda yake no thutha kugea nda ni acokirie akimiruta na nake amenya muiritu ni aruta nda makihitania muno na akimuingata gwake muiritu agicoka gwa ciari yake riu rauga muiritu riu ni aramwira amugire kwao na amugire mena aciari yake na akauga asikuwa nampea concentration na nilikuwa na mnyamazia without reasons sasa nasikia vibaya no mwanake akauga ndaraigua we ngoro yake te kumugira aririkana ati ni arutire nda yake riu aroria eke atia koguo ri muiritu uyu gitumi gia kuruta ndeno arutire ri arauga mwanake ndamuheaga concentration na ni amukiragira na ningi riu ningi ni arauga agirwo kwao na to kugirwo arauga nginya agirwo ni agirwo nginya mwanake athina aciari mwiri aciari mwanake o mangĩigua ũrĩa mũirĩtu ekire ri mũirĩtu uyu ri no ecirie no makene na ningi angĩkorwo mundu no atuike muritu acoke arute ndeo ni kuonania no arute ringi ria keri na ona gutire gitumi kiiganu gia kuruta nda tondu na ti undu wagiriire ona ningi no akigwa nginya giki giake aruga ati ni undu akiragirwo that means ona macoka mathie make mucii ri atuika muritu ringi ri akirirwo tondu andu ni makiranagira andu ona mahikanitie ni makiranagira kaingi tondu ni mumenyeranire koguo agatinda akiruta wagia akirirwo akaruta riu koguo mwanake uyu ni amenya atiriri angicokia muiritu uyu agucokia hihi muiritu ukaruta mwana wake ringi
na ningi muiretu ningi utari committed etondu nuona it is love for convenience akirirwa akaigwa reke njikare nake uyu ni ngugia mwana agaukirirwo akirirwo ningi akauga reke ndimweherie iyo ni red flag na mundu wothe wanaruta mwana waku intentionally nwagereirwo kumenya no akaruta ungi waku ona wamuoya tondu ucio ni amenyera eni tutanaikirire ke tucokie giki kingi uyu ni mwanake rauge na ona ena miaka 26 akauga he is dating a lady mukuru kumikira na miaka 3 ena miaka 29 akauga we niendete muiretu uyu no arauga ni mahitanagia muno na ni ate tunabishania vitu hazina maana akoria atiriri anti ebu nisaidie ni age difference ama ni mimi niko na shida ona no korwo ndari na thina kana korwo na thina kana gukorwo ni muiritu wina thina difference diroka muno etondu no igwa no miaka aruga ni miaka iri matiganite na miaka 3 ningire tio kira gitumaga andu maingira relationship mecirie guthie nywe ni gukoragwo na mikuru na miambato na mikuruko koguo ri ingigea ungigwa ni mwagia na disagreement ri ti red flag kauno kaundu mungithie mwariririe na muiguane koguo ni muri hitanagia na ni muri cokanagwo koguo tikuga ati ru akuhitiria ucio tiwe nwanga miaka koguo relationship ino dino na enodo major etere ya ruya ya gutwikania rutirenda ino ndiri nodo major ingituma matigane ingemu request atirere kana ingemuri atirere acarie kahinda maria na muiretu uyu maria na muiretu uyu ri mone kana differences icio mena cio ri no maci sort out na maiguane otherwise hatiri undu munene ungi break relationship ino na hanini hare ndo maranirie no horo wa miaka eherie tondu marihitanagia kauga no miaka akauga no aranjira tondu ni mukuru kungira na ngikohi ningi ni arakigwa so disturbed na miaka ri no agecirie hihi ametige mbere ya maingire kihiko-ini tondu nironeka ni ramuthumbura muno no ni ambe amenya kana ni miaka ra muthumbura kana ni issues iria ci relationship reke twambe tuikirie ntugucokereria tucokie ciuria ingi igire tutanarekia riu thinacara itigitie ndagika 11 peke yake wakameme kayo kamuingi tukigangara jetagwo board chair Gathaia Dennis Jen Goni wathoita no gukuririkania ati quick box wotha na ciringi 30 no gucagura na mbe ya munyaka na mbe ukamituma kuri 23656 coke uthe na ciringi 30 we no wihotanire ciringi milioni 2 thiine wa quick box wakinya thainya mitambo-ini ya kameme kayo kamuingi chuma tatu nginya gatano Muthoni wa Kiruba aka Baby Tunes. Karibu sana mitambo-ini. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself Shaja Moka chuma tatu nginya gatano mitambo-ini ya kameme kayo kamuingi Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga atumaga njarahe uriithio-ini uri nyeki nduru andongoragia mai-ini mari na uhuruko ni ariukagia ngoro yakwa akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake ona ingituika ni ndirahungurira mukuru-ini uri ndumata ya gikuo ndire ugwati ngitigira ni gukorwo uri hamwe nani thiari waku na muthegi waku ni cihorera niguo gwikira Jehova niwe muriithi wakwa tarugambirwa thimu yaku hihinya *860 380# haya ukinyereire makinya ohogewe kameme kayo kamuinge utira kurekia ohogewe kameme kayo kamuinge kameme Rwimbo rwa ithaa rĩrĩ Mama, oi mama, Jerry, airia konjigirana. Muriana gatendo kuriana karano ahe, kunyona dia magego, na nie jugage no kwendo, na dimenya gaigego, ndere
mama Jerry ejire odola moye Rũrũ rwĩtagwo Jerry Mama. Oh yes. Joseph Kariuki wa Kiarutara. It's quite a collection from him. Yes. Rĩu thinacara tigetia ndagĩka o 8 peke yake. Rĩera tucokie ciũria igĩrĩ na Antiturufe na nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha. Oh yes. Mahinda na mũno ũguo maya tutindĩka. Ndikaenda fare tukona Wednesday akora mbeu itu njithi. And some of the challenges iria mara face tugakorwo tũgĩci address makaigua na material ika. Yatureha Antiturufe na haha tugaciaria. Antiturufe na tũgĩcokereria rĩ. Haha ndanatwĩra kana nĩ mwanake kana nĩ mũirĩtu no arauga atiriri Antiturufe nataka usaidizi yako. Nimekuwa addict to gambling. Nikifanya kazi the whole day najipata pesa yote nimewekelea gambling. Ebu nisaidie. Ndanoga nĩ mwanake kana nĩ mũirĩtu. Ruko ucio nĩ mũndũ wa kũigĩrĩra. Tũbeca tuothe. Tuothe athũkũma. Akaigĩrĩra tugire atiriri addiction ri kana gambling no addiction na niwe gatoni amenyete na addiction na tukiuga atiriri undu wa mbere ri ehariria gucenjia na kwihariria gucenjia tukiuga atiriri ni kweheria triggers na cio triggers tukiuga ni maundu maria matumaga wende addiction iyo kesi ya mwanake o ni kugambo kana gukigirira koguo ri eherie trigger kweheria trigger ni gukieheria hihi app na kweheria maundu maria maratuma agie na craving iyo ya gambling na ningĩ rĩ mbere yone mbeca rĩ agacikira budget ungĩcikira budget rĩ nĩ ũkũmenya ici nĩ cia mutu ici nĩ cia cukari koguo na hakiri ciaku rĩ ndũgwĩtĩkĩra kũgamba mbeca cia mutu na ndũgwĩtĩkĩra kũgamba nĩ ũcibangĩire rĩu koguo eka budget ĩno rĩ nĩ akũhota gũcenjia ningĩ agie na discipline ona ningĩ ona tũbeca tũu rĩ thimũ ici thikũ ici mbeca nĩ savagwo no we thimũ aikie tũbeca tũu atũ save na agie na discipline arege gwĩka atĩa kũruta hĩndĩ ĩyo nĩ akũhota kweherera kweherera gambling na ningĩ eherere arata arĩa maratuma athi na mbere na addiction iyo tondũ mwana tutiramenya kana nĩ mwanake kana nĩ mũirĩtu rĩ ona ndareteithia ona ndararĩa thithino yake ona tiga yene nĩ andũ angĩ mararĩa thithino yake rĩu koguo rĩ eherere arata aya maramwĩra igĩrĩra ĩa maramwĩkĩra mĩaki nĩgetha agĩtige gũthĩna tondũ ona ndangĩgĩteithia tondũ no kũigĩrĩra ũndũ ũrĩa mũnene nĩ agĩe na discipline na kwahotekeka agĩe na njĩra ya gũsave mbeca ici neke budget reke tũrĩkie na gĩkĩ kĩa mwanake ũroria atĩrĩrĩ Antiturufe mũthata 1 year old na ndĩire ndĩrahikania shosho yangu ana tiga gũtheka Kishosha kona gani hizo? Auga showe ndaramukinyithia thi na aramwira mundu ndabati gukinyia miaka yo atahikanĩtie riu auga atiri Antiturufe niko na shida ati thata wana na bado sijaoa shosho kona chocha auga showe ndaramuhurukia ucio ngani kaikara miaka thate ri rikara auga auga thata wanu so niego thethũka athethũkĩirwo kinya ndi shosho wao undu ringi nda kumwira ni ati eyumirie tondu no kwatindaga ehingĩire eyumirie kuri airitu na ningi no akorwo atiriri hihi ni ari na engagement agiturithio ngoro akiuga hau ringi maheni no na miaka no iragitengera koguo eyumirie ri athie kuria yuthie koragwo athie kanitha-ini hindi no kwina camps kana na agagĩtigagwo yuthi agathie kuria eyumirie nuo na ikare kiundu tangiuria mundu no kuri mundu ngikara uguo ona ngikuria no umake tondu doi kwambĩrĩria aroka agakwĩra Wairimũ hikĩra ona no ĩtigĩre mũndũ ta ũcio agakwĩra no wende mũciĩ pick up lines ona kũrĩ angĩ rĩu ningĩ rĩ akorwo nĩ wa kanitha mũno ta mũyuthi ũngĩ ũranjĩraga atĩ aregire mwanake wa kanitha fulani itakũgweta tondũ mwanake handũ ho kĩamũhe mistari rĩ okire akĩambĩrĩria kuga Ngai nĩ wendo agĩcoka akĩambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ atĩ Ngai augire twendane rĩu atĩ yo nĩyo mistari rĩu mwana mũirĩtu rĩ akĩboeka mũndũ ndararikĩra nĩ tondũ ndararikĩra he kũrania
kana he Bible no horo uyu wa kurania ri ndugakuruhanio muno na kirikaniro tondu kirikaniro ni kirikaniro na kurania no kurania koguo ri mwanake uyu ri oranagia atia toko hihi ni acio makiugaga atiriri ati ndauga ngwende na wendo wa mwathani nake muiritu akiona atiriri uyu ri ni brother acenjie njira yake na ikare kiundu angiurania na hii no kono hari na muiritu miaka yake ikarite oguo na no nyende kumuteithia nake ndimwire atiri aikare kiundu angiurio ni wega guikara kiundu angiurio ti kuga atiriri mwanake arakwira wathie haria thoko mwanake agakwira ngutware okwa ndikwenda guthie agakwira njira ritwa riaku kauga uri tware ku ruwe nduraikara kiundu angiurio itona ko hanyu atiri stage ri ndogitinda hau eteire matatu na hatiko nginya bara no thie maini andå mathie maini mathi morio na maikare kiundu mangiurania na ningĩ maikare kiundu mangiurio otherwise urandirwo na ngoro ya mundu na gutire na nigetha witikirwo no nginya uhuthire ciugo njega we present ni we present wega na ndugakirehe mistari itagiriire no wega ukire mundu nie ri ona ngiciarwo ri no ndamenyaga ni we ninge wethime he uri ongiruria mistari wonekane ti yaku ona kana ni akuhoya kana ni handu kwandikite ukoro ina believability very low iyo cio no koge ona mundu ni athia kuri murata ya kamwira atiriri ta mistari no mwana ke wa miaka 31 no athie kwe mwana ke fulani ambwire ati tondu ni wako na boyfriend ri ndukihe mistari aire tumenda mistari na mistari miega no agerie muno ndagithie kuria na Bible atigane nayo tondu Bible ewira wayo koguo ri oragia atia mbere ndaya na mbere ya turiki tondu gathaia ndaugo kiuga ntukurikia yakiona ndagika ndeithirire ni gwenda andu manumirire Facebook ni njitagwo anti-trufena na TikTok ni thiaga live tukaria tutaguthethuka koguo unumirire na unumirire biu na Facebook na nenda-ini ici ingi ciothe na tugacemania Wednesday na ni mwageithio muno ni Pastor Mercy umuthi marathikiriria kuria Nanyuki kuria mwisho wa reri mena muthuri wake koguo ndio kana ni mwakigeithe kana getha tukirikie ngeithi ni twaciamukira niwe tata wa kana gakwa na ni akawiceire happy birthday thank you so much tuonane Wednesday thank you muno mwathani atukinyaniria tucemanie Wednesday next week thank you anti-trufena